Mũcemanio-inĩ wao wa mbere mwaka ũyũ, atongoria ngwatanĩro ya AZIMIO One Kenya nĩ mareganĩte na ndeto iria ikoretwo igĩtamba atĩ nĩ magĩte na njatũkano makiuga ũcio nĩ mũhuhu matingĩnyegenyũka. And as you can see, AZIMIO is all here except Honorable Kalonzo Musyoka, who is out of the country. He's traveling to South Sudan today. That's why he's not here. But who spoke to our leader this morning and sent his apologies, and the meeting has gone on with his blessings, and his views have been incorporated in the resolutions that we'll be reading to you shortly. There's been a lot of speculation in the media. Oh, AZIMIO is splitting, AZIMIO is convening meetings which have not been held, and so on and so forth. That is all trash. Nĩ matũgĩrĩtie igoti nĩ kũgiria maabitha a borithi matumwo Haiti kũgacĩrithia thayũ gũkũ makiorota bũrũri wa Amerika nĩ igeria rĩa gũtara thirikari. We take note of the support expressed by the United States government for the Ruto regime to appeal against the ruling on the deployment of police to Haiti. It is our hope that all parties shall respect the independence of the judiciary and that foreign interests will keep off our national affairs. Barenya kieru kwao muhaka wao ni ta wa Kiambu na Murang'a na Haiti. No ithu ni marenda tuwe kilomita 70 tutware ciana citu Haiti. Na igoti ritu reuga ucio ti mutugo witu makauga uciro ucio ni toro igoti ni reu ringi. Kaya riki menakio haha na ni wega onao ma respect independence ya magoti maitu. Morĩtie thirikari ithikĩrĩrie makaya ma Wanjikũ makiuga nĩ mũhinyĩrĩrie kũigana kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa wakĩrĩirio nĩ magoti. The housing levy is a threat to livelihoods and incomes in the same way the plan to unilaterally sell public assets without the participation of the owners who are the people of Kenya. Ni wega ithuothe tuhe igoti gitio na njira ya ku respect independence yayo na andu a Kenya kwanza matige kwambĩrĩria gũikia magũrũ kũu na njira ya turonire magĩikia. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.